Andũ 39 nĩo marekũĩrwo gũkorwo makuĩte kumana na mĩrũrũngano ya thayũ ya gĩkundi kĩa Gen Z, gũkũ nao makĩria ya andũ 100 magĩthiĩ na mbere na kũhonia nguraro itiganĩte, iria nĩ hamwe na nguraro cia rithathi na wangĩ 32 matiramenyeka kũrĩa marĩ. Ndũmĩrĩri ĩno erekereirio nĩ kamĩtĩ ya gũtetera ihoto cia ũmũndũ KHRC ĩrĩa ĩkomithĩtie maabitha a borithi kũhũthĩra hinya mũkĩrũku kũng'ethanĩra na arũrũngani. We strongly condemn the violence witnessed during the recent protests in Kenya, which has resulted from both the excessive use of force by the law enforcement and also the presence of what appears to be hired goons. The intimidation and harassment of activists and human rights defenders create an environment of fear and repression, effectively silencing critical voices and closing the civic space, essential for holding the government accountable. Kamĩtĩ ĩno nĩ yũrĩtie thirikari yoere ikinya rĩa kĩwatho nyanake iria kũrerĩkana nĩ ciarĩhĩtwo gũtwarithia na mbere ciĩko cia wĩkinaĩ o ũndũ ũmwe na ũthũkangia wa indo, gũkũ ningĩ makĩmũrĩka maabitha borithi nĩ kwagarara watho wa igoti ũrĩa wamagirĩtie kũhũthĩra rithathi kana rĩera rĩa kũruta maithori hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno. We express deep concern over recent events where the police have failed to uphold this duty, resulting in the involvement of hired goons committing robberies, assaults and looting. Maya mokĩte rĩrĩ andũ 28 arĩa manyitire itemi mĩrũrũngano-inĩ mũthĩ wa kerĩ kiumia gĩkĩ makomete thibitarĩ-inĩ wa Kitengela thutha wa kũhũrwo rithathi hĩndĩ ya mĩrũrũngano taũni-inĩ ya Kitengela, na andũ angĩ 3 arĩa mena nguraro cia rithathi mĩtwe maratangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta na Machakos level 5. Kwa pale tumeandamana, kibahati mbaya huyo askari akapiga risasi kanipata mguu, kajipata hosi. Nilikuwa nimekaa tu nimetulia. So wakati watu walifukuzwa kwa ghafla wakienda mbio, mimi nikashtukia nishagongwa kwa shingo. Munene wa arigitani thibitarĩ-inĩ wa Machakos level 5 Lemuta Saila augĩte andũ angĩ 14 nĩo mena nguraro nini na arĩa othe nĩ arume, ona gũtuĩka amwe ao nĩ metĩkĩrĩte nĩ manyitire itemi mĩrũrũngano-inĩ ĩno. Most of them had gunshot wound to their arms, to their lower limbs. Also, we had a majority of them having, like 3 of them having bullet dislodged in their scalp region. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ na watongoria ikundi tiganĩte ya dini ya Gĩithĩramu morĩtie mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto kũnyihia namba ya maminista kuma 21 nginyanagia maminista 14 gũtabanĩria mogarũrũku kamĩtĩ ya IEBC kũnina wanangĩki wa indo cia mũingĩ hamwe na gũtacũkĩria ikinya rĩa kĩwatho maabitha othe a thirikari arĩa manyitĩkana maungumĩtie indo cia mũingĩ. Lazima kuwe na audit ya public debt ama deni la serikali ni ngapi, ili kuwe na public participation, iwe inclusive, kuwe na transparency. Jengine ni kutoa uongozi katika prosecution ya corrupt individuals ambao tumeona kwamba wamepitishwa na kesi zao zimeondolewa kiholela, na watoto wetu hawakubaliani na mambo kama hayo. Atongoria ya ningĩ nĩ makomithĩtie ciĩko cia wĩkinaĩ iria ciatabanirio nĩ nyanake hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya thayũ ya gĩkundi kĩa Gen Z. Sadly, as was not expected, hooligans and anarchists who, unlike you, are neither peaceful nor share in the objectives of your struggle, have infiltrated your protests, causing mayhem and destruction, adding to the suffering of the very people you are seeking to speak for. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.